I'm a product of a 17-year-old girl. The mwana wako higiru mno. Okay. Nidio ikumaja. Okay. Nidio dete kanithona hanini. Uh-huh. Nima mwito ayu wane go inaka uruka. Todoru nidwe kile selem. Uh-huh. No muturile wakwa. Dosejeti yungu. Dosejeti. Uh-huh. Nida akumazi. Okay. Wakumaga haha. Floine. Ni hodo akumaga. Okay. Ha, ni hodo kiraga. Uh-huh. Gazie kuina. Uh-huh. Gasoko ho. Uduria wa makie mno. Uh-huh. Ni mami siro a GP. Okay. Akiambia kurera na akijua kwa dagu taithia atia. Ehe. Akatoa ginya ngosi akopa form ni dia korangu. Uh-huh. Kwa ni siro a hea ngosi yake. Okay. Rori muni twa dia hado ngai wa mudu uga. Amevaa ngo ya siro a GP. Rigiro nyoba ogeinaga. Ehe. Gathi wikara wa siro a GP. Ari ungutareria njuge atia. Na dira geria garemo. Nare koro siwa sigana, utareria wega wako. Giabali ugiru wara. Mm-hmm. Muru waliri ugita idaru wara. Eh. Nye doni udaya kwa ibori mwe. Mm-hmm. Ekeibana ekeibafio. Eh. Afu zi nye dayu wata kwa tarimu wa kiurakiri liyo. Dazirege komazi. Mm-hmm. Gifuta bila usiri ya gidekirite. Mm-hmm. Komazi flat. Deha uze girira. Kira wika ima mwadha ni duka ajurage. Hey. Oro hau duwebo ruo kiregea pia kuina. Uh-huh. Di ugu kararia ega igwe kore ukweda. Kuhiginya na fiyo ginya higie wedi waku. Uti hagione kuhigino he hinya girererie. Ona kwa rito hae wedi waku anigokenie. Jiguaga atirere na hanagia na aini mwokete hana magatuera. Uh-huh. Ate aini ya gospel matie danete. Nema. Okay. Okay. Mm-hmm. Okay, let me say yes. Wemu garole rogano garolera. Wemu senzi wale tuwa jajeli alele. Wemu garole rifoti siado de garolera. Rifoti noe tuwa AMG Realtors. We don't just deal in land, we deal in value. Oh yes, karibu sana mwerora di tafari la gwira ganireke shume nene with alasi ni. Nijeta ko alasi na negado shia mwanya muno nego dinabere unyitiri ile tafari la yareke shume na ene. Kato shia mwanya ureokoleole nedirami ya kuya domegoko Kenya, kuya domeko UK, kuya dome in the US, kuya domeko ulea Gulf. Adwa Gulf ni mutetaka muno wate nitularika nilo ni inyo tutirika nilo. Shout out to everyone. Kuma Saudi na kodoguo the Dubai na kunako ni gatho cia mwanya muno makiria ni gutuhe gitiyo gya go subscribe na muko ya time yanyu muko gora bando cia nyu mukarehera internet na muka subscribe na muka tune in to Reke Shume na ene okay uri atirere ala simo the nyomo dere ena uri ko inerere itakoera mugeni wito wa muthe no nyabe guririkani ati partners aito tunyita na gira nao twedete muno AMG Realtors, no manaku iratelele, bamba shamba na AMG Realtors, especially we, otu irora gira we mwena wa US. Eno campaign kana eno draw ni yago kuriward we mwena wa US. Maka kuira owa invest na AMG Realtors. Wagona mwoko dana AMG Realtors, ogiri 50 ogo tumira. Eka koro etiketi emu yako igira draw ini eno. Reke skudi heke ya tuheto hari ya mwena wa Juja Prime Phase 2. Na kiyageke tuheto na beye mwefashirele muno ya 2.6 okireha na cash na 2.8 okireha na installment. Meta kwa AMG Realtors tuweka wako invest nao na wahota kukuroni we ogwe shidera eka idhano shia mwoda mwena wana nyuki wa kinya mweri wa
kana. Na tureo hawa na riko litueza karete oguo ukamenya ni business kitchen ni omato za karagiria riko ni omato reheire za furi jego oguo dish rack jego oguo ona kadabol panta kare oguo toshi nagana konyama goku ni courtesy of business kitchen. Business kitchen makura kwa haya tea room haya ya trade center first floor ugeona beno no mahorire umerewe hauja ni magoku receive wega muna na ukiona idu ilia shio the mena shio no ugekura weja wana ilo figurika ni business delivers countrywide. No ukoro we Naivasha, no ukoro we Kakamega, no we Deido ishi wona gahaha. Ogemetia ni mako deliver. Todo business delivers. Na magoka cook and serve like a boss. Mugenu itu omothe agokoro akiruga like a boss. Ni ago serve like a boss. Ni ago trainera like a boss. Na niyago tuheruga noro wake, very inspiring story, alea maana muigua na alea maana muona. Niyago tuheruga noro wake, na to gwehoka nirogo tuikaru wako kuinspire we back at home. Wewe rora gira, we tereide turehe modu haha, atuike wako tuinspire. Di wako hitha, mugeni witu omothe, niyago kuinspire. Mugeni witu omothe re, etako ate, etako Joy Janet. Wapi makofi! Sasa. Masana. Uko fiti? Niko poa. Karibu sana. Thank you. You're looking good. Oh, thank you. Hey, even though watu wako na pesa wanakaa. Adu mahana kwa uguo. Adu alame na bia. Mahana katawe. Mahana kwa uguo. Kamu ila tu leke tiere. Ni uko tuwela hale ila umana idu tokeje. Toko ni hadu ile jero. Yego mwoni. Adu wa isa kwa kero ote? Niko ya fio. Demukenu mwono ni ukane ukinya uko. Ona idu toka kena mwono. Na tutana ali ya tonejue no to ali ele. Kamera inere ale. Abiyomaga idie. Haros, hi, murega. Nijitawo Joy Janet, dimuini wa nyibusi ya kuwa samuadhani, oroho, the student. Yes, hefata tugu wete uguo. I'm still a student, na nini mugeni wa umuthi. Tuke menya ne makeria, weo tajo, weo tare wanyona, umuthi ni uko umenya. Yes. Yeah. Mwode kwa igwa Joy Janet, oraona taigua galo iboro liko kiongro wa bere, luero wa bere, kwa igwa Joy Janet. Aiwa never come never come ya honokiri rere dare mumena e eto manya deke na rere dare morege ikedete keridiane kegarora niashira dare gue getora no sio ne oira e ne oira ne oira ne togo kinya abio kinya abio kinya le hau no oira reure mugeni are guka guku ri ni aturugagira na ndiwe menu yaku iraugaga ukuruga ki muthenya wa muthi ni nyendete ngima. Okay, girl is my favorite. Ko muthe tukuria ngima. Okay, na beef. Na spinach. Na spinach. Yeah. Neke beef, neke tea, bori, neke tea, spinach, theri. Why beef specific? Todo niyo nyama ya nyedete muno. Okay. And this is my favorite meal. Yeah. Toni watu kwa terawe student hili. Rea mwisho wa igirete li kwa lili. Todo hihi weo koraga leo ni ulugi hiru wo. Ukero. Joy, uko alee ni hile. Rea mwisho wa lugete kwa lili. Okay, ni dugaga. No tena de giraga omuthenya thikwisi ya na norea kuhana. Okay. Na nitokumenya kuhana atia. Okwa bia mwena uriku? Ngwa bia na mwena wa beef. Kwa batu igirele beef. Okay. Yeah. Okay. Otukiaragia. Okay. Sawa sawa. Ni ukoya madhaga hau uguo. Weo he. Na ni de thambe moko niguo ungibatara kindu ri. No njire ngunyitire. Mono mono hari kanyama gucama kana ni kahia. No jere no weka prone hau weyo he niguo tugithie nduke hake kiria tondu ni ndiramenya tokoro uma handu uri thie after this ndugega handu guthie nima ako sawa ndera kakana karida kau kahana karida na no ni karamach na nguyo yaku wega kau ngane we watumirwo ni hari utari woka gwatumira kau gakora wega aku kanina ako ngafiririda niguo covid iroka. Ewa, COVID nirokire. Irago kora we thukuru. Nirago ra de thukuru. Mugikena muno ni mwahe holiday daihu. Nitwa kenete kwaja. Na ukenare. Ni mwakenire. Mwakenire opio. Opio. No, we iko affected at a student and at the same time ta entertainer kana ta muini.
Okay, kwa video ya gorile de student, diabetes yako ina. Diabetes yako ina? Diabetes yako ina, kwa ya gorile de student. Okay. Ani hatu, okay, nituwa bete ukena. Niko heo holiday daihu. Okay. Nona yetu digivete, madhomu. Travi marathon. Todo, that is day form 3. Okay. But Drake akigeranio giakwa o mwaka uyu. Okay. Ya KCSE. Ya KCSE. Kugo rathoma riu maita meri. Kithomo kiri ngiathomire miaka iri ri. Ndathoma na mwaka umwe. Okay. So you can imagine the speed. Yeah. Wow, na niguo mwakenete ma. Manori atwakenete ngai. Unfortunately. Yes. Kugo mwaka uyu ni tugutumira success cards. Mwaka uyu ni muratuma success. Okay. Yeah. Adina bere kanyamaga kune ko kau ne da the free the free ne si si na dio gutumira igana atia ino ni jega iyo ni jega igana no ya beef igana ri neguo neguo ho jega na tugithia go na bere ri dikwenda tureki hau ha success card tondu andu magituma ri magutumira mari to mari ko waciaro wahiro mari to mari ko ni da ciaro ri detiruo Janet. Okay. Mudhoni Mwangi. Okay. Eh uno wo detiruo. Ehe. Ni mami wito, hata wapurite wa ajiko. Okay. Riu ritwa Joy yokada neneha. Okay. Ni nirio riarehe. Ni nirio re asa dahiro ni mami bado. Okay. Ritwa Joy. Ehe. Oni re Janet titiega kana gwathire ati akoni tuhuteria hu akiona. Eke ngwete Joy riu tikana Janet. Ni tha jitwa Joy ri. Ehe. Twethaga ritwa ria ria wini. Okay. Ndegira wini ni ru ndariga wongweta tene. Wongweta ati. Ndakweta Janet Mwangi. Okay. Mama kiugasha nturafatara ritwa unique ritwa ritari na andu ingi. Okay. So ngikimuria renda njitwa atia mama arorire iguru andu rakinjita Joy Janet. Okay. Hau niho ritwa riu kogu ambire kurora iguru ambire kurora iguru agicoka agikuhe ritwa agicoka akiheritwa ni akwirire nikio na iguru ni akwirire ona kiarora uguo ano muthi ndie ndamenya tondu ndanjirire. Okay. But no ketuga ni ritwa rithakario Joy Janet tondu ni ritwa very unique ona digwe siria hari mundu witagwo guo ngitiga we acha digwe digwe siria nanga maciaritwo riu magagitanio na neguo neguo waciarirwo mwena uriku na mwaciarwo muriigana ni okay ndimenya wega okay no ni Joy ndiarirwo thika kuni kwa Joy. Sorry. Jariruwa Thika. Okay. Ngariruwa kuo na tusiaritwe tusia na sia na inya. Okay. Me being the first born. Ah. Yeah. Kuni kwa dere iruwa. Okay. Kwa dhoma gira. No kuo di. Okay. Riu haa unyo nile turaki ya tiagai. Haa le. Nuka ama ke. Iko re. Nio guo. Kehe gune. Gune kwa ya hau. Nadio no ha kiu hau okay hiki eh ruko no kwa thomagira okay ukuri ni wetagwo Thika Garrison Secondary School okay eh tutana igira ona mathomo utuhe kanjani kau gaku ri nituria kuhutia muno unini wa mundu na uri ukirio munini no to hutia ri miaka te tano hau thutha kana igana utanane hene ha hanini ri Joy are kairetu kahana ate Joy. Janet. So the Joy ni gukari yoka. Janet. Janet. Ka chopping board ni kokau. Haya. Niere. Tene dari kaire tukahoreri. Okay. Actually adu majwe de muhoreri. Wauga tene. Ne hase jiri. Ne hase jiri. Okay. Di na bere. Nile de kaire tukahoreri. Okay. Kaire tukatare maundu maingi. No hokaire tukendete kwihitha muno. Okay. Kaire tukatendete kumenyekana muno. Ehe. Ya ugo niwo nduire. Okay. Actually andu ingiona matijoi. Ma yani matijoi de mudu talkative. Okay. Ni hindi maronire anga no njarie. Tumitugo twa kaire tukau ga kwihitha muno, kaire tukau kahoreri. Twakoragwo tuhana atia. No urithie nja guthaka. Acha. Ni kwihitha wauga ni kwihitha ni kwihitha nyumba fio. Fio. Ugeka atia? No mami ni ahingagira muno. Okay. Ni ndereto ndi
ndi mwana wa kuhingirwo muno okay. ni ndio ikumaja uh-huh. ndio guthaka okay. ndukuru ore oria ndirethie ndi mutheru no gundire coka kunda tuire uguo okay and kiria ndedete muno ni ndedete wira wa nyumba gutindangiruta wira nyumba ndingihura nguo ngirutanagia kati ningihuraga okay iyo niyo yari mituo yako yeah yokire wa mwanya tondu nie ngwiciria ciana nyingire ciana nyingi ciekona kampenyo si giuma nja ni nja ihenya waini mami ari ukorie we nyumba niki hano ogwo yarauga ni vice versa ya kwa ni vice versa okay na ri uti ndagithikiriria nyimbo urathikiriria nyimbo ire ko ici cia ciothe ni ndathikagiriria ciothe bongo muithi ciothe ginya bongo ni weka gani wagweta bongo tondu nyuma ngori atiriri we muiretu munini no uraina nyimbo cia gikuyu and modwa kirogu arore na diwe kanoni arore airetu kana arore adwarika ria kuri akona ni bongo icio yeah. akona andu marenda kuina nyimbo cia Otile Brown nyimbo cia niki we ni gikuyu ni Diana B ni Diana woge atwikire Diana B niki we ndwatwikire Diana B watwikire Joy Janet agwaciria no mwito okay ya tondu ndendete cirwa GP muno na ni ndatwire njuga ngai na gospel ni okay. ngenda kuina gospel uh-huh. no ndathikagiria nyimbo ciothe ni warerirwo kanithaini no uge we urereirwo kanithaini kana kanitha ni kumimenya wa mimenya thutha-ini actually we told tiri mwana wa thire kanitha kangira okay ni ndiendete kanitha na hanini ndiathia kanitha Niki o kumiwena o huo fata we kafawika le musie we hijire ni kafawika le musie kwa ja Sunday school tutiwa na okay yeah. na kuhingira guku ri na ni waika wega ni wa jokia thutha hanini ri kaige andu me kuhingira ri na ndiwe kana ni happen na gogu hari ciana ri he kaundu karamagia rege na kuja ni era ukiugo kiuru ndarenda kuma aririkanio kana ona he meciria maramuthumbura kona ni kabade ikareire nyumba ni horere ni wakoretwo na kaundu ta kau okay tutiagaga mathina mau tondu me being the first born I'm very close to my mother okay kogwo kugagire gathina ni ndamenyaga no tikio gitumigia kwa ya kwihingira okay yeah no ni ndamenyaga kwina maundu no ni hinya muno ngiangorire ndi nyumba ngimeciria okay sakiri cia kwa cikora guku yeah wari kana kanani ni darimo no ugo no ngino kadongi horo ni mamu wanyu ni ago kuohera ni tene turari horo wa tene wi masama utire uri wa horo basi wi munini uri wa horo kari horo baro kona he aya ni makunyumania ni wikithiathira itahoro itahoretu koguo wari munanu tondu ndungikihoro bure utire ni ungirwo kaha okunya ngono horo bure okay ti unanu ucio ni kwi unanu uria muru ni unanu mamwito ni endega muno ngakora ndi mwana mwega koguo ni ngiahitiri ona hani iyo no bara okay ona ndite mire na kai iyo no bara ona nguire no bara hurire kati ni aga guthera no bara koguo ndiari munanu ri acha mwisho ri wa horirwo ri tatu he karugano kau ni atia wekite ri mwisho no ndirikane ku wa miaka ri tatu haha ndungikano andu mokaga haha miaka ndigite na makaririkana kai umani taimani ndirikana mara yakwa ya mwisho ndungiririkana ri no he bara ndirikana ndahurirwo njuru muno aha ndahurirwo na mwiko muhiu okay wamwite kuruga kana wambite guikio mwaki-ini uhio he okay ona ndwari muhiu ni uria ngima yumagirira mutwi okay mwiko-ini ndahurirwo na mwiko ucio gitumi gia kuhurwo ri twari na thina muru thina uria wiguaga muru okay koguo mam hwaini arugite githeri rucini agithie wira ri akiumagario ni kasista gakwa kari kanini
mama kimwira atiriri uambie Janet achemshe hiyo githeri ndio mtakula lunch. Okay. Sister kwa wiko akijira, umembona mam, upike githeri, ndio tutakula lunch. Unuona li, gihana kada tukaniru. Aku ndende temu no wazika. Unie dineru, uzwere ukie. Uwere uruge. So, jabagi tukaniru. And eventually, gikinyita uria mame kugaga. Okay. Githeru kia. No, githeru kagiyari, giabia koina. Okay. Nedwire deka kamwini ugiabia kuina rwibo rwashirwa gp rwagiginyani agaibwa asaga rwibo ni runyitire muno kikiwa atirireke jete cyanai desirugire sikare hahaja desinire ndafudithetio kwaga gutweka mundu mukare kuru darora nyumba ngiona githeri giki gitingeigana nduringi I was in class 2 nduringi kano ndugire ngima moke marie ngimainagira ngiriwo runguruga ngimanake kau ja hai to hari na gathoko ngimenya dako banye ni mamne kumenya hadi na bia cia kugura na dari mwana uri awe wehoketwo muno itora ini muno ungiatigire nduka yaku no thie na ndore na wasi wasi ku gathoko kau kari hau ja ndathire ngikaria mutumio ucio ngeia nyanya nyanya ithathatu na itunguru igiri na ndeigire atekumenya tukiarangia hau ndoyaga ndari na kamuhuko na gibanda kĩ handũ haha igũrũ tũgĩtheka ngoya nyanya ngaikia hau thĩ ũguo nĩguo ndewatire nyanya ngĩthiĩ nyũmba na ndiũĩ kũruga ndũkariganĩrwo na rĩu ndatua itua rĩa kũruga ngima ngĩtherũkia maĩ no matia therukire yure mai ma kwa matia therukire tondu die ni dia menya mafati utheruka iga na teru ni ndonire ni mathia kuhana ta marahiu ha gikira mutu rau ni gidekira mutu ri mai ni maingi gukira mutu amutu karia kau makuo ri kau makani na turuga na thitofu kamutu karia kau makuo ri ni kanini ru ni gwika atia ni jethani na mutu ngĩtũma kana kamũrata wakwa kwao akĩndehera mũtu ngĩkĩruga ngima ngĩkĩhenia nĩ yahĩa ndĩkĩrĩhĩuyambia kũnyitanĩ nĩ ũcũrũ tondũ rĩu nĩwona nginya maĩmatire haya ngĩambia gũkaranga nyanya na gĩtũngũrũ ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩahanĩkire hau nja ngiuma harĩa tũigĩte thitobu rĩ harĩ na curtain ũrĩa twendete gũthiũrũrũkia nyũmba na curtain rĩu harĩ na curtain anga curtain ĩkĩhurutwo nĩ rũhuho ĩkĩnyita mwaki no menye niĩ ndĩ nja niĩ ndiramenya nĩ thire gwetha ciana cigĩũke cigĩikare nyũmba niĩ ndarutirwo harĩa ngĩti-inĩ nĩ ndogo ndona ndogo nĩ ĩrauma nyũmba ngĩkĩrigwo ĩĩ nĩ kĩĩ gũthire ngĩciria nĩ nyanya ciakwa ciracura ngĩgĩteng'era ihenya ngĩthiĩ ngĩkora nyũmba nĩ kũhĩa katĩ-inĩ nĩ yahĩa nĩ na wana wakwa rĩ ngĩkĩoya maĩ marĩ hau ngĩitĩrĩria katĩ-inĩ ndigũtiga kũruga tondũ ndĩakĩhĩire mũno no nĩ akinyĩte igũrũ kũhĩa ngĩhoria katĩ-inĩ na niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũruga andũ no nginya marĩe andũ no nginya na kũina no nginya ndĩinanie bata wakwa mũnene warĩ kũina nĩ kũina ngĩkĩrĩkia kũruga na ngĩta ciana rĩu rĩ ndũkariganĩrwo ngima nĩ ndondo nĩ ũcũrũ nĩ kĩndũ kĩũru biũ kĩndũ tũtangĩenda kũrĩa ciana cikĩrĩa rĩ cikiuga nĩ nyotu gũtirĩ cai rĩngĩ kana ndugire turungi gũtiarĩ cukari rĩu kamũkebe karĩa ga cukari ndakwĩire ngĩikia hau turungi-inĩ ngĩka atĩ ngĩita turungi ũcio thĩiniĩ ngĩgĩtua nĩ mekũhũna kakapeti gaitũkarĩ ka hwaiti na ndũkariganĩrwo twaruga na thitobu arabu mami ekĩrĩte maguta ma 50 nĩmo egũka kũruga namo kamũtu karĩa ndigirie rĩ nĩko mũrĩrĩa supper nĩko tũrĩrĩa supper na nĩ wakĩona ngero ĩrĩa ndamwĩra aya hwainĩ rĩ akapeti tũndakwĩra yarĩ hwaiti koguo yahanaga mbirũ
Adairi ya kumithambia e ndirathera to. Ona ni hedi ureka ati giko mono ehe. Thufuri ya estirathera na ndirenda mama menye. Ehe. Na kemutumia wari ni bakiuga akijani guka kujua kwa mama. Eh. Kuni gikiminyoro ndi undurigika no thire runguru riri. Eh. Ngome ko unginya. Tadu ne nyinire. Eh. Esiana sienuka ru ndatigirwo thina ndiika. Ehe. Kware the nyanya ni ngithiru nguruore na mama rikinya othe ithatu ukuma the nyanya nginya the ithatu ndari nguruore kige karai kina ngicungagia fiu ni ndokeririo hau ni miko muiko uri ugutumagira tano nira nira ukiago kwa dina thambia indo tigire hau ndarutiro rungu ni miko kati ni ndocinire kapeti ni eyo kamutu ni utumirire maguta ni utumirire Oh, ni bae ya da horiro hede yo. Okay. Ndore waliganero ginyo mudde. Ndi daliganero to. Ndi daliganero. Okay. Yeah. Ndio ni bae ya da na huro juru fiu. Okay. Fiu to do. Akihuraga na hasira. Ndio. Na kiokire na nyeni. Ehe. Ndio to do ni wehe na kamutu. To do ni wehe na mutu. Okire na nyeni ayikora utire mutu, utire mabuta, utire ki. Eh, aha uno ginyo ngiarumiri. No ginya. Nimeka wega ni kugweta ati ni mwari na mathina. Tondona tafarire no kire atwekaga muno ni kumiriria mwiroreri. Akona angikorwo Joy Janet aumete hari yari ona gwitu no kwagire. Ona ni no nyume ho na ngie na maisha megega hau mbere. Tukiari horo wa mathina ri. Ni ga story kage kariko ogi highlight nego mwiroreri a relate na konone ona niema no nyume situation ni ile de nayo okay ni direto na thino to ri adakwira and being the first born ni umenya maundu maingi gukiro na ciana iringi nego to ndakwira I'm very close to my mother ko ni ni menya maundu maingi so mathina mari ngiuga ndonaga hindi yo ni mathina makwaga school fees Okay. Mathina makurarira. Uh-huh. Ki mathina makwaga nginya uniform. Okay. Iratu. Eh. Mau nimo mathina maya ndonaga muno. Okay. Yeah. No muthi uyu ni urugamite haha. No muthi ni uyu. Eh. Uraturugira. Ni uyu ndaruga. Eh. Ndio kana gaka nega gucura karacura. Ndikwenda ningi guku utucine. Kogwa kafoka rore. Ndona director agicuniria mwena ucio. Na tureo hauri. No uri thoma. Ona na mathina maya mothe. Ni uguthoma. Ni nguthoma. Wathomera ku tature heru gathabari ka mathomo kuma waingira nursery kuma nginya hauri ukinyete muthenya uyu womothe. Primary school ni ndathomire school weka wa Kenyatta. Okay. Kenyatta primary. Aha. Kuma class 1. Nginya class 4. Eh. Dakinya class kwa gamuturire ukihana tawagira hani. Aha. Ngiyetwaro private school. Okay. Yetawo Green Springs Academy. Eh. Kundu wetawo kiganjo. Eh. Ani madoko hetete. Ni kunyitanga ni hali atoda furia to ni nansi. Ko gutumagira ile cia kawaida ri. Ni iria je. Ni iria je. Ngiyetwaro ko ko Green Springs Academy givoma class 5 na class 6 okay nakinya class 6 getwaro boarding school na ni dedeire through kwa hanikire kiundu okay yitwe karu no thire boarding school ngakihorere okay ngamba kuru wikara kuherera musi hanini givomera class 7 na class 8 ku thukuru wetagwo St. Lawrence Academy. Okay. Kuni ko ndathire. Givoma class 7 na class 8. Okay. Soka ngikirekia ngithi high school. Ngithi thukuru wetagwo Thika Garrison. Okay. Secondary school. It's a day school. Okay. Yeah. Kuri ori muthenya wa umuthi. Kuri adi umuthi. Niyoko jatekiri ya gorie, no feel free kushokia. Okay. Keodo keune keodo oge areleri ya kana ni keodo tuwetarele si umene enelege. Isio. Asa isio leke tuwetarele si umene. Si umene enelege. Atri na dena. Isio leke
Igoka hindingi. Thukuru ri. Toko hingure kanyamwaka. Ndukambe kuhutia uhoro wa high school ri. Urio kiria ri kanyitire. Urio kuria primary ri. Grade ciahanaga atia. Ni primary school. Ai we. Kakwari mwana mugi kungira. Ai we. Ware kanyoi. Dai kanyoi. Takwira. Tondu ni kuma class 7. Ginya class 8. Okay. Ndi ndoma na bemu. Wow. Ni ndi ndoma na bemu. Athuku hena namba. Ino tumirega haka. Ndi ndoma na bemu. Kanyoi gucina twa. No. Bado o mathina ri. Ndakinya class 8 aga dari na thina wa sas. Okay. So dakinya closet ni dia dia thukuru muno. So it affected my grades. Okay. So KCP dia kirio ria denda weka. No ni dahitukire. No dia kirio ria denda. Okay. Yeah. Ni ugia performate way better. Eh ni ugia performate day better. No ko no dakinya ni dakinyetie mara matatu ria dendaga. Ah ba kiremo etuku. Mangana matatu ri. Matatu ni etukete. Ni moetuku. Okay. Ah ni uigua kawe pressure nduko koro we niwe first born nduko ko na ginya mathomo ine no ginya o perform wega niguo utuike kionereri haria yangi. I've always wanted to be a role model. Okay. Kwesia na situ. Eh. Ani ndojera mamuno. Aha. Na nikyo alafu I like being extraordinary. Maundu maria marekwo ni ciana iri ngega ko ugakora ni direka. Tondu ndenda gutweka kionereria kiaga kuri ciana cito. Niguo. Ya, koguo hakinya ni aithomo ni ngeragia muno. Nya hari uhoti wa kuukinya. Hakinya ni ha gutea ciari ni ngageria muno. Okay. Getha ciana ici ngire. Marumirire. Marumirire. Niguo. Eh. Ni wakiingira high school. Na riu hau niho turi. Na ni wambia kuina. Na utani tuhutiria uria waingira kwambia kuina ri. Grade ri. Performance ri. Nego thie na mbere inyorokete uguo kana riu wambia kuina ni hagia na hinya ku balance. Asa. Okay. Grade yako ndicenjetie. Aha. Uria ndambirie. Eh. Uria njo yambirie. Aha. No gwari. Okay. Yeah. I'm a BC student. Okay. BC. Eh. BC student. Ku balance gwaku mathomo. Na uini. Gogo twarete ate. Ku balance. Okay, hoti ha hotho. We muini. Okay. Ni a inyu ni murani expect ndimurutire kindu kiega. Na no trenda uke ginya guko ma interview. No trenda. Ni ugothi performance interviews. No dali performances, no drive sukuru. Okay. No dreka homework, no dire thoma ni ona maundu mau. So hoti ha hotho. Na we ha guga ikara o niguo camera igweke ate. Inyu ni oi. Dai soka. Haya. Kogo hoti ha hotho no ni ngeragia wothe uri ngihota. Okay. Ndagi ngira kirathi. Ngamba gutiga gutuika Joy Janet. Gatuika Janet. Andu thukuru ma Joy Janet Mwangi. Okay. Kogo gatuika Janet Mwangi. No ndo mageti ni. Joy Janet. Joy Janet. Yeah. Ono koloni mari kuona Janet Mwangi ri. The fact still remains. Where is Joy Janet? metugoro behavior ya kuthukuru ri no me kwendo ri magi kiona ni ndetware yakwa ri ndeiguru ndeiguru ni mutiko jera ati jikarage haria na kiria ni ngwenda guikara haria metugo ya ku ri na uri uradirete na arata aku are makwe ku matenere ni cenjetie kana muradirete na wate no ndicenjetie I've been taught to be a very humble girl. Okay. Kwaja ni my spiritual mother. She's very tough. Tough muno. No, otaria gwire ni ndire mwaria muno, especially de sukuru ni ndida kirathi. Okay. Nyuma ja ngigira irio. Kogwo na ciana citinyo na gamuno. Actually no, the sukuru yo uri ejwe Janet no. Akwire ndoe tondu bati joy. No agaria ma mami nyete tene itana abia kuina. Okay. Yeah. No age kuitreat ta we na retwa inene. No na adu uria marakoya ri. Maga kunyita we na iretwa inene muno. Ginyo githi kugera iri maga kwira hehe ketukurehere. Hehe ketukwekere ona. Newe korete handu thukuru ura get favors na gukorwo wewe Joy Janet.
somehow mawesia neri ingikwa nja hau haha kugera iyo rimwe ni njira gwa pana wacha tukuende but I'm like wacha niende wacha tu niende okay mentoka shokere uthutha wega tumenye atirire uinire wabia uiniha na kiuria kingi ugucokia ni njyo ugucokio hau gatagatini ni ati mwacema ni ati na your spiritual mother okay uria ni ciro wa gp gweciri ni ma nduhititie okay we ni dabirio tene dabirio kwina dika na kanini no guka kumenya dina kiheo ri ndamenyire thaici ndimwa ndimugima okay ndimugima hau tuge aketo hitukie tutuge for the sake of get point go kinya point mosiere aketo hitukie tu hau keto tu ndimugima basi we uri twamenyanire na ciro wa gp thuruga sister gakwa okay nika dancer okay rugo nika dancer gira ciro wa gp no ciro ni ahingurite sukuru weta go fine tune school of music kuni ko ndatwaraga mwana every saturday okay agathia agefundithie ku dance ona tiwe ni gutwara no ratwarana ni mami to aiguwa ni nguina akaguruka ndenda go horo cio so ona damu ira ndenda kuina iyo yakoragwo e bara ko ndingia mwirire okay no ni onire kiheo kia my sister akiona ni wega tukirutithie wira riu ndamutwaraga every saturday kwe tusukuru ucio wa ciro wa gp agefundithie kau niho twonanire na ciro rita rĩa mbere my first time seeing her twacemania rĩ niĩ ngĩara karĩnji ya kũmwarĩria koguo twaikarire mwaka mũgima itarĩ ndaria nake no ni uramuona ni umuonaga ende muonaga ofio semanagia nake no nginya kumugeithia kumugeithia kwa rithina okay ta muona ngai na ina ni uria ndamwendete riu ndariga gwo riu mamwathani ri ngwambia ha ngumwa approach atia koguo ndaikarire mwaka mugima na haria ndahotire kumwariria ngatwoire gathuburia kanini kau nguo ndona citikuhoahoa nicikuhoahoa nitweterere haria ndahotire kumwariria kwari December 25th 2019 ndirikanaga ageta sister yakwa mathie maka dance safari park nake ngikirwo ndimutware o hau twaikarite thi twetereire aingire stage ri hau niho ndamwitire rita ya mbere ciro wa gp akindora ngucira onake ni amakire akindora ngimwira niĩ nĩ nyendaga kũina kwanza ndamwĩrire nĩ nyonaga nĩ ũmentaga andũ ngĩnjĩra ngĩmũria studio rĩhagia atĩa nĩ ta ndĩ na no ujanja no ujanja no kweria kũmũkinyia ngĩmwĩra studio rĩhagia atĩa e video mũndũ okaga rĩ no ngĩmwĩra niĩ ndenda ũtuĩke menta wakwa cokĩnjuria we nĩ wĩinaga ngĩmwĩra nĩ nyinaga na we murutwo at that time ndari form one ndathia form two ngimwira ndi murutwo ndi form two kijiria ni wandikite nyimbo ngimwira ndi na nyimbo sikirie gukinya mirongo iri ai ngwiciria akimaka akiona gaka nyimbo mirongo iri apu kondu itanauga ndeciragia no nyine gikuyu tondu ciro wa gp uga hana mubaruya koguo we atua ni mubaruya na ngitwara mwana ri eciragia ni ndi muruti wira wa sister yako house help house manager koguo ni ndatwara mwana wa boss akaine koguo riu ndamwira no nyine gikuyu akiamba akimaka tondu na riu no riari rita riakwa ria mbere kumwariria gikuyu so akimaka akinjira atiriri we njetha wacha thari ni tukumenya bada baadaye no ndekĩrĩire ũndũ ũcio mũno tondũ nawe mwana wa mĩaka 15 akwĩrĩte nĩ arainarĩ ũkuona tarĩ nĩ kapacio nĩ gaka agũthiĩ athake ariganĩrwo koguo tũtiatindanĩrĩre mũno ici ngwĩciria ici nĩ tũgwĩkĩra nĩ sawa icio nĩ cigatũmĩrwo hĩndĩ ĩngĩ haya koguo ndatindanĩrĩre mũno mami witũ rĩ na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ ona thutha wa kũhũra mũno ĩ agakĩona kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩrangia mũno tondũ hakinyi handũ nĩ ngĩkua ngoro akĩona ningĩ rĩu ningĩ ndirarĩrĩria wĩ-inĩ no niĩ ndiakomaga angoraga ũtukũ ngĩandĩka nyĩmbo agurumũka
kagora de sitting room dia dikanyebo ko no ni dia koma aga kiona kiundu kiri ai ni kiama no we atuati talent asha tike tike ode na kio ko wa horire sirwa kimwira atiriri ah ni no nyende joyo ke ukimwira kana na kiheo kana dali ni thaiganire no hari mam o ni di na kiheo we reda odie wero ni go ni gero ni mugi oke oko magere u da bigero ni munene die ke ho jiganire eh wa ke ho la siru akimwira rusyo ni geda joyo ke janeti ni geda janeti oke umwira kana na keo kana dare no githikiririe nyimbo cia ciake ke tondu mam da thikagiririe so the following day ge thie wasi da thire tene muno eh kiroko tene we we with your woman guy eh ona dogi koma dogi koma ke tondu da komie haririe maundu mothe kuria nyimbo ke ke darire de haririe Rosine gigezi siroge ukamadha madha inyanya kigora kijulia ah nyimbo zako ziko wapi mbona dakuo rumwe rweta wate kimira rweta gojitikira akijira tanyimira kimira siro ai giona ni amaka fakije ni nyimbo igi kimira nyimbo dena sio kijaya deda onyire nyimbo ithano iria o ejega muno siaku kimira nyimbo ithano Ndoria wa makirie muno. Sirwa kiambia kurira. Hau. Akiambia kurira na riu ndari gwo ni kuhitia ndahitia ri. Arari muria gukwira. Ari ko. No na kona arari ni arari gwo riu gwira mwana uyu atia. Gwira atia ndai na kiheo. Akiganire. Sirwa kirira, akina mathi akirira. Akeje akeje ade tero boro retawo mugaruri muno akeje atasokera ruburu rwa mugaruri ngisokera rwebo akejira riu we asa kyabake jira jitira ndo fine tune muthuri wake brother yake othe moke maiwe kairitu karaina okairitu getawo shikwalis agetu othe maiwe makiwe kairitu karaina Shiroke jira tini digiaria nawe. The ujitira mamu wanyu na fafa wanyu. Moke twarie nao. Niguo. Ru nie ndirirwa kana ndina kiho kana ndi. Kana ndori. No ni ndetirwa andu. No ndari mutuka ru ndina kiho kana ni kuina nguina uruka. Gitukanirwo kithingira mamu. Akihorera siro. Siro akimuhe muthenya uri atugathi. Hau ni ho siro ajirire. Kaire tu ni urai uri urai na wega. Akijiyo kwa dagu teithia atia. No damire ni dikire na bia cia kuina. Na ndi mundu abagia kuina atia. Akijira no guteithia. Nguhe collab. Undu uri andatu ire ndiririe muno. Niguo ura ne ona do inete ona rumu. Na ni weru. Nyite no. Ona dietetie. Kijira undu uri guteithia na guo muno muno muno. Ni nguhe collab. Hai. Jehova. Kai wako. Agikoroka. Agikoroka gaya agikoroka. No kidra tri. Kamwina kamwira tu inete collabore no ginya ndo aya mabe makumenye. Mabe mamenye he mundu itagwo Janet nigetha riu tu yoka kuina collabore koro menye kanite hanini. Agigicagura rwimbo rutagwo thakame. Naturally ranka ya Joere ni ndahuthitie rwimbo rumu muno. Tondu arona njira tururute ndamuri kai mam. Ruru. Hatuwezi toa ingine, akijira asa, ya dienda wine ruru, mburu uruwa thakame. Ayusoka akijira njine na uniform. Hai, Jehova. Ok, nasa wanataka tena nichome picha. Wanataka nichome wewe. Hai, akijira dienda wine na uniform na wewe siyana mwine na siyo. Hai. Udusi wa uniform ni dragani. Ona gasha. Ai ya sani gusi na pisa asu johora ini. Ah, gai mwathani. No gikiwa no era. Tadu ni wote dia drate dia ri ni dikumukarari. Ngiyetikira kwina na uniform. Ita kumenya. Kau ni kogasira kari ya gai eda kugereria. Niguo. Ada adu mamenye na uniform. Tondu koro ndainire na nguo cia muci. Maybe haingi attract watu. Vile ili capture attention. Venye ili capture attention ya watu. Niguo. Koguo ona uniform hiyo. No ya tekire pati. Ni afata. Ni afata. Na dimusho kiria gaza munu. Ogedia gana gasto rika ule. Abohuti ya rubore niguo tithi na abele. Nuru wadha kame. Eh. Jehovah yeta na Moshe,
Manio akioria nogioka konokia todoni dorete ogekiro kigokiaga oge honokia no ejesu muroaga iyo gitekera nethakame yaya honokirie rere dare mumene yetomenyedeke na rere dare murege kejete keridhia ne kigarorania shira tare gwege tora. Amazing. So yeah. Naruboro uha ne hotukinya hadu tukanegeria adu eroli aito YouTube channel yaku niguo otwa hutia rwebo owaina magatengera hali ya subscribe na merole rwebo. YouTube channel gwesiria ne oita go Joy Janet tupengere hali ya Rekes Good. Uria twekaga mugeni egoka haha egutweka omwe witu tunyitanire tutengere kure guo kwa Joy Janet subscribe werore rwebo. Dakame tika hau comment section na uge umete mwenoyo wa Rekes Good kana wa Rekes Shume na ene. Dafare, no iradhi na bere. Ni wakiru wa wine na uniform. Ni dakiru wa na uniform. Ni waina. Ni daina. Tuwekire kere liya rwebo. Ani udorea wa makirie. Ruboro ruwazi ile ukirorea tuwe siragi. Sisi atukua tunexpecti uvu. Okay. Ginyasiro mwene. Atutie siragi ero uvu. Ruboro wazi ile. Nye nedwe kile selem. Ndira amenya. Okay. Runuona. Kiyo bukiura. Afu daha na amutu karede. De murutosi. Yana runuona kugenerera. Kauduta kau. Otidagiro njine paredi. Nini wona hii. Afu diadete. Diada otidagio. Ne. Duedete attention. Spend your attention. Uwe. Udore wa giamu nore. Ne background yako. Okay. Todoru nye nedwe kile selem. No muturire wakwa. Duseje ti. And people. Adu mara expect Joy Janet tuwe na bia, Joy Janet tuwe kila wega, Joy Janet tuwe ika anyo bani ne, you can see. Yes. So, iyo niyo yari challenge ya kwa nene muno da bia kuina. Okay. Todo, udulia juga muno, nye da kumazi. Okay. Da kumaga haha. Flo ini. Ene hoda kumaga. Okay. Ruha ni hodo kiraga, gazie kuina, gaso koho. Okay. Ego kira, gazie dhukuru gaso koho. So ni dai guwa goro ya kwa ina mite muno. Muno. Na gori ya gai, leu mamuwaza nire. Watu ile kutuwe kio. But gaso kiri ya shiro gazo muno. Tadu, alato yigi nyagwasi ya kupa form ni dia kora huo. Kuhu ni shiro wa hea agwasi ya ke. Lule muni tuwazi ya hado gai wa mudo uga, amevango ya shiro wa jipi. Waigua gati ya nilu kuhigua do tosio. Daigua dena ruo. Ruoro nene. Ageraga yini. No nye dere mwe. Gakolo tuno hoti wakota kuhigure la unokuro no guigire siya kwa. Gerago uko smart. No, tikuwela uko smart ya kidu mevango ya shiro wa GP. Si, kaudoko unikaduramu. True. So gai wako no age ukire kijadiria muturire akinduta hari yathi hari oguo hari oguo fro ini akinduta ho na kiheurire wow yeah agituise jia muturire yeah ne tuhigirwo nyumba by the way okay higirwo nyumba ogeinaga ngathie gwikara gwa siru wa GP mucie muhigirwo nyumba tuhigirwo nyumba. Ea yage, todu unu wagetika mamu, unu watika dad, unu watika... Asa, tuadhiana siya nasitu. Okay. Muko yana inyuothe? Kwa yana idhuothe. Gwa siro? Gwa siro. Siro wa GP, angatungi ya kulu tira gofia. Mburu tira gofia, temaka todu. Todu digwe siri ya, nika odo, kahodo. Tika hodo. Todu, ando ne ado. Modo kwa ya siyana, tika mwete tuwele. Siana inya. Inya. Na wewe na family yo yaku. Maka ikara kwaku. Yema. Maka lea kire yora alea. Wow. Shiro. Gaya kuradhime muno. Muno. Neto huti hawa hane ini ya terere. Kwa hali ya ini. Nwa adhiye kwa ikara na shiro. Uriuma situation ine eyo atia.
Guma tu odru shiru. Rendika na hehe ditwe da utaho. Okay. Na hedio tu akinyete mwisho fio. Fio. Na mama ahurire thimu de wasiru. Ni ni nyedete hufa muno. Radio mitu die da die da kehutio. Deka hutio. Deka hutio. Leo mudenyo makihurira thimu de wasiru tu higite sukuru akinjira. Njoi hari thino tukinyetie ri. Denda to die radio ino. Na letwo ni gya kuria. And kiwa daso ka the fio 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 to duru nitwendeti uriri nitwendeti metha ki ndusio the ninye die ha kinya ni haufa ngeigua acha mari ni twakinya mwiso gya fio nigu sirwa ke ngorangirira ndari na thutha wake akingorangirira kijuya join ki kikimutaririria kikimwira uri akuhana kijuria murata ho ni undu ambia cigana Gimura ru ni dwini sigana no mwaririe na mam. Akija we muhurire umurie ni bia sigana. Gikimwira. Siare ngirigana. Okay. Believe you me. Ona tutari kitie kwaria nake ni atumire mambia. Wow. So agatu kihana hau niho muturire witu wabirie gucenje tondu nona ru ni twaba twahererie. Ni mwehererie umuri wacu. Twaba twahererie ru ni. Na agiturihira nyumba mweri ucio. Okay. Kogo tukihana tanga anganiru nitu asokyo nitu asoko nithayo no thina mam dali wira dadi dali wira riu haha ni ndore tu iguru joy iuthie wine kiyo kuona nikyo tukuria kiyo kuona nikyo guthoma nakio na he fata tuge covid nayo niyo yo utire gwa guthie kuina he fata tukwete uguo utire gwa guthie kuina niguo no ni mara expect dream akire uthie kwa no ngai wakwa nake ndari adiganiria tondu no ndakionaga tukundu gwa guthie ciru ni anjethagira fiu kai ciru ngai akurathi mu ciru ni anjethagira kundu gwa guthie rutufia turi andona ku kukangarehera mamu Wow. Mwere wadi tafari ya nireke shiume nene na alasini ni ijita kwa alasini. Mugeni witu omothe ni Joy Janet. Na gwishiri ya luganolo wa keka na testimony ya kenera kuhutia oleo kuri ole. Hau comment section tafadhali. Tutigiri yoka odo oge tuwira ono koneka kumiriri ya Joy. Ono koro tafari ya didi yete na utulazi nabire na luganolo wa Joy Janet. Doko mana kanyama ni siya hea. Tuigiri ya tumae tuwa gima. Tukigagira tumae tuwa gima ali. Shiro, ni ona testify ni yagwe keire maodo manene. Ni uigu waga we toda mo a lot. Ni uigu waga ona limwe ni wakuire weke kaodo. Ona hihi ni ula ona gai madiku hota no kaigua toa we pressure di mono kugeka. Odore juga dihota aku mukara dia. Okay. Ni hoya ngai muno ndore ndimwatheki muno hariwe na ndirungurwa keni okay tondu ona maguta make no mo mani nuite makanginya hau tondu ni guthagira maguta make joeto ni maguta make koko ni ngagia muno kumutea ni eni aja ari mu jiki ndu ka mwana ni hau dingi hota no mabugeria fiu tondu nake she is very tough okay ni mutafu muno fiu ndireke tu guge mutafu muno Kwa kieno. Gwisi ya toughness, demu ni rafatara nika. Agikoro hau, akinyete, tokoro akinyete, ni udo wago tuweka. Tike, nune kagate. Tokoro hau akinyete, ni udo wago tuweka tafu uguore. Onawe ni ukwe dawe siri yago tuweka tafu hani ni. Otake. Pele ngugeria. Eke juge tuwanagea nado. Baga koro mena modu omanyite teta ugo siru wako nyite te. Maga kinya handu makaneneha maga koma maugete ona media ini na kodo guothe ati niema ni ndigatikana noyo onwe wajikire kina ni wagurire nguo yakwa ya mbere twanage na ndu na gucire mwirore ringiari uguo ni uramenya turareria uhoro wa andu tari ku ndigwenda kumagweta ha tondu umuthire uma na Joy Janet no kugie odo ugekora handu ta hau ukorwo riu we retwa ni riu kire ni ya nene muno wona riu no ndira na riu ciru ni anjira nje kiona ni ndi kuhota no umwe ndi kuhota no he asa na ho ni ga clip ga ka tukaige wega tukaigwo wega ta yo ya ko ga ki
kugia kinya nduta utumenye niwe kate ndirona hai kinya ni kaundu kare kuwe fudithetie na shiro shwa gp ni de fudithetie muno gutweka muhoi okay shiro akendera aturi ajwirite mahoya ni wiro ruta wira na ni mahoya ni maritu kugo mahoya ni wira uruta wira okay ni de fudithetie muno kumenyana na kukuria andu yakwa na ngai muno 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 undu ringi uga ndarutire ndarutire haya siro undu ria ngutura naguo ni wa mahoya okay iyo nilitoa kwake kabisa tondu ningi uka wake ndiye kuhoya okay na riu kwini tondu ni akifundithiti yeah no mahoya ndo iri ate kumenya umamu muthi ndagi kwi Wow, wow, wow. Gwiciria ni ndeto njega muno ati no uhote kugucia kanyamuga guguteithia muturire-ini waku hari mundu na ndamenye koguo ni twirute kau ni ndona kanyamuga gaka ni gakundeithia ukoya kau ni kaundu kariku utangioya hari ciro tondu kau ni watwe no ete ni kariku utangioya no nginya ngucogothe ni ka ciumenene Wow, asa kile. Hati ngia kamwe tu. Kale wana gani ga digio ya. Mama. Ai asa ke dikamwe. Muere ni okire ke si mene. Na ni amenya go ria guthiaga. Shirwara karari. Wa. Na wita ke undu. No. Mama mti wokuga drakuga. Okay. No. No ka udoko ya duka da kurakala ugo. Ka asa kam marakala make ni makorwa me extreme. Okay. Ai ni ara karaga akabata kabata fio. Okay. Ko go hau ha marakala afu nduria ekaga arakala. Asa hau ka udikwenda. Okay. Turute da kamaine. Mhm. Turehega thafari ka musical jani gako. Toma thakameini. Mhm. Tundake heo kolabu nishio. Oh, okay. Tuweka tukina. Wemo garo liruga nungaro lira. Wemo seja wale tuacheche lia lili. Wemo garo liri foti shiado adhi garo lira. Lifoti no hetu oni adu. Ikina mugaro li. Kuma hau. Otana di kuma mugaro lili. Mm-hmm. Wahu tia tohe a short background yaru. Bolo todo mugaro ni ruo wa muine ire hede rea. Neguo. Yeah. Meaning niwe waru adikite. Yeah. Niki gitu mikia wa adike rebolo. Rebolo ro wioka nidrika dari kitchen. Na niri koda huraga. Riko ni hani handu hafa. Tagite duwano na kwe riko ini. Niri ko ndahuraga. Okay. And twari ona mathina mau. And ni hakinyete handu mama akagia kiha muno. Okay. Tondu ni ambite tukana ta turanyururio ni andu ona gutengwo undu fulani ugwi. So ni ndariragira ngai muno na ngera ngai no nyende tumuturira wakwa gacenjia rimwe no kuru ndu gucenjia wagirire makiria reke tu ucoke hari urari okay tondu nie ndio gukoma thi ni nduire ngomete uriri ndamwe no kuru ndu gucenjia wagire fiu twake manyumba twike atereke tu ucoke hari awari at least ni ndari na thayo kugo muthenyo cio ngihura gas ni huo rwe bururu okire nyimbo cia kwani gukaciuka undakorire ngai na we mugaro riroga no karo Vamos a chavale tu chajeri alere vamoga roriri fotisia do de garorera rifoti no eto ne do gerera muno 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 okay okay diabira kumenya ni rubo rwa kwa daina ni asha ni diamenyire ni rwa kwa ai after that ikiakura ngirigo ina rwimbo ngwina ni rwa ngaru kia baro kiura ungia basi that na dakika 30 ni gurwa sokire okay ngiona rwimbo ranga ni ruragira muno hoi ni do mama kinya ngimwinira akijiria kasirwa GP arutire rwimbo rungi kogwo esiragia rwimbo ruru ndiraina ni rwa siwa GP ru na dia mwele ni rwa kwani kitia na ndo onake siri onionire ai mwandikire ucio ri ni waiguru tu wa kana gaka tu ya ngai anga ni afangite kuma tene rwimbo ruru gakoro rwe collab niguo yeah
Nagai agikigarura. Aya ngai nagarurire. Eofi. Ripoti yo wahetwo. Ripoti yo andu maheanaga muthenya wa muthi. Okay. Turehe the next song. Turehe janeyo. The next song. Very boro ajitikira. Rurutikire na story kanene. Ruru boro ra rui. Story. Ni boro reta wodigo karagia. Okay. Boro adigo karagia ri. Nona ne draina na gomete thi othai shudi dia tutire twagura gitanda ko draina na gomete thi maundu ni marito ni nyigatiro school fees fio ginyaru deputy ajaru wedi gukuingata ringi tondu na riu ni oniranga haki ni hakinya handu ni thiritwa rakwa ni riguthuka okay tondu na ciana rimwe ni cia makaga cia nyona na andu aria maringatiro school fees okay so gekinya handu ngiona anga dikuina ringi tondu ni ndirakiona maciaro ma wini uyu akikoro ciro GP ainaga na rathi na ngari ni ni uguo ri ai we kai we kate we toro ai gera anga ole mama ugaga ri gwitutire mwini ko ngoyo ni wakuyigirira gikiona reke ndigane naguo de the few ciro ari US koguo agiuka akinyira ta kwi mandi Tuesday githi gwake kimera ru mam ni ndoka kwaria nawe aria hakinyete ndona dikuina ringi cheki je ati ugatia ni dikuina ringi siwa kirakara fio akirakara murakarira ngitari ndona akijuria utamaina no kuraina guo kimera ino kuraina guo kimera kiza onawati yako inari no gukuinuo ugo wetiga ai ngeke ona he ona dana juria gitumi ajira ndige kiza ni ndiguthaitha ta koro uro ni ukinyite handu ru hasi hesiro ona ru ta dai ka pride no age na kiburi ateyo ni waigera umetyo ni waigera ri ubona dikuina diwe kwa ngai arenda akijawa tia kuina na ruci ro wa kono ukagia jwe Janet yungi kina anga kenyenderia huoya okay kora hey why you so give you grare bro kwa rwa thakame rara milioni imwe uge imagine makwina jwe Janet yungi ai giona Gionasa no ni unige dara madina mayadina moguga ah dikuina na ngituitwa na ngituitwa fio dikuina kugia Janet yungi kwage ni ndire dikuina Gabari ungirwara murwarire ungitari darwara ni ndari na alsas no ri ucia ndurire kiundu kingi na ndaturirwo wiki imwe njega okay wiki imwe kwe Tuesday ndirikana kwa ri Tuesday andu othe magithie ngitigwo nyumba ndiika kitio majiguire ruonda njagire thayu fiu ni ndonire ndakwa ya ibo rimwe ekebane keiba fio afuthini ndiguwa takwa tarimo kiurakiririo ndiguwa kugia kana kagiria kunywa mai mahiu mai mahehu kagiria kuhura nda na gatamba ya kahehu it's not working okay udonire uri angweka kitchen ito ni hehu fio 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 kugo ndathire ngikomathi Gifta blouse iria ngidekirite ngikomathi flat na ri heho iyo ikuhure ihurenda ndige kuigwa ta ndirahia ndaigwa ruo fiu tondu nginya kuma sitting uthi kitchen ya redity de hau thi ngirira kira uingai mamwathani ndukanjurage ndukanjurage ma hakiri ciakwa cikihura riri ndiraregete kuina afu nyimbo ciokaga ngeraga ndauga ndiraina ngekira earphones no ndirandika ndirandika na ndirandika ngai akirakara na kiagwite ndatwite Jona uratomoni neve ugetu ndiguthie ndiguthie ni so ngiranga yui madahuthaitha ningwika undu wothe ukwenda no ndukanjurage oro hau rwimbo rokire ngembia kwina ndigukararia ngai ngwikore ukwenda kuhihinya na fio nginya hingie wendi waku gutihangione kwingi no hehinya ngirĩrĩrie ona kwari tũhae wendi wakwa ningũkenie hau nĩho rwĩmbo rũrũmire
No, gekeina. Ena geina. We, no ae kuina. No ae. Okay, ruta nare yaku. Ege ruta nare yako. Okay. Yeah. Amazing, amazing. There's a toy a very short commercial break. Neguo toko ya chance ona odoge age gima hanini. Toke shoka ntura shoka na more of Joy Janet. Orea leu otara kararia orea gai arauga. Doge tishare ege. Adige. Short commercial break ntura shoka. We mwikari wa USA na ni wedaga kuigithia mwena wa Kenya. Riu we na kanyaga kuihotanira eka ithano cia mugunda. 5 good acres. Theni wakihitaithano kiretwo Bamba Shamba na AMG Realtors Limited. Nigetha wigwatirire raffle ticket, urafatara okuriha ciringi 50,000 kana $500 niguo kwigwatirira raffle ticket imwe. O uria uragura ona kana guthii na mbere na kuriha kia giaku, noguo wina miaka miingi ya kuhotana eka icio ithano. Kwina iheo cia o wiki nicio shopping vouchers cia Walmart na Amazon. Oho kwina iheo cia o mweri, including air return tickets, holidays, cia cia 50x100 na ingi nyingi. Mwikari wa USA, duga atiguo na thutha, oya mwekewe wa peke, wehotanire 5 acres na nyuki na iheo ingi nyingi. Urira AMG through Martin kuitokira namba yake niyo 0716-490-653. Bamba Shamba kuma AMG Realtors Limited. Mekana na mwadho kuhudhika. Yes, karibu tena mwero ya Rita Farela ni rekeshume nene with Alasi. Nye neijeta kwa Alasi. Na mwge nuitu wa umothe ni none other than Joy Janet. Mm-hmm. Gimana ya hea hawa uguo? Gimana ya hea? Ehe. E sawa. E sawa. Wena ma dona todoria tele gutu hete karugano. Wa todore pie. Eo tio sero ne gima. Sawa sawa. Namwero ali togeta gora gima gure kani ate business kitchen neo matu dakaragiria ri ko guro na ri dakarete. The furious is your the Joy Janet atomira muthenya wa muthe ginya muiko ginya isiko to gutumira ginya ki ne courtesy of businesskitchen.com na no the how website ni yao kana woe na beno ya thimu mahurire thimu etia order ya kutodo business delivers countrywide na tureo hau togu mwero la hau twe commercial break ni muona AMG Realtors neo kabunire wagiro gwetekia theni wa kwedia kana kugura mugunda na ni wakiona mena draw ikoretwe githie na mbere ya Bamba Shamba area draw ino ni ko reward we uratwirora we mwena wa US makauga Bamba Shamba all you need to do ni ko invest na AMG o grifefte ogotomera hare kugura mugunda ikatuika ticket ya kuingiria draw ino na no we uriterere ne do ici irashidanirwo April draw igithira kana mega draw nyoga sidera eka ithano cia mugunda mwena wa na nyuki no okiumia okiumia ni ukoretwo ugicindira na no guthi na mbere na gwicindira gift vouchers cia Amazon na Walmart. All you need to do again ni ko invest na AMG Realtors kaguta ide ko tengora gima nawe koyaga rumwe mwena ucio koyaga koyaga rumwe na hau to kwina rada tuta kwinete Kwa jitekira. Okay. Jitekira, uude mwazi wako wadhabia wea. Udu kiube kikikiru, unerete. Tweka wako joera na unyite. Wako tuara nena, nie na unyite. Wako tuara nena, nie. Amazing, amazing, amazing. Utone twacoka karugano inere tutana ekya be kiedogo njiguga ne ndaga e kiedogo gukoro we wa ejio we urire miake urire miake urire na gukoro woete bad ni yo riu we ni tawe riu andu marakirora eke Joy athihare aine nyimbo cieke wega andu mekire skiza by the way cia Joy Janet niguo akione kanyamu ni wona gatawo ire responsibility yo tene muno kana no uge ni kurungite maisha ini kana hihi ni kuimite chance ya ku enjoy unini waku. Okay, then you meet a chance tondu ni wodenda I've always wanted to be responsible. Okay, na ni fudivete uguo fudivete ukorowe mwana we responsible especially we mwana wa mwiretu. Okay, and more so being the firstborn. Okay, so
honigra gona gahari tenemuno because I was 16. So agahari tenemuno gukorwa atiniwe o the weather be asia kuri hanyu basia weka atia asia weka atia but wari mufango wa ngai na dikuga ni watumire kana maundu mau ni mahingiririe gweka maundu maria dendaga asha okay actually hiyo ndio ilikuwa privilege tondu no nginya ingitiru handu no nginya ingithie niguo ingitu handu kwina no nginya ingithie tondu ndirabatara mbia icio ya ko maundu mama ti ahingiririe okay Leto na leo rere na naduma no kaha makaroga mama kauga tirere leto na leo nili ukaga na maundu maingi muno expectations siado ikaingiha muno ni trader Joy Janet oke harambe trader arute girigana trader oke gakua trader arute ni ando tari ni we korete kuwe ene nda korete ku but for me shiro akiri hau okay ko nda mira mam ni death hana to hage hana nda to hage bia kize ndo kabe uthi arabi abe we fage eh boy fage u arabi boti ya na sio okay yeah no ani mado ya ni expect ama undu na fuma moga to hea tha u tondu ma ti gutihana uria mureci ukikora wo ukihana uria kutwira wo kwa ground mambo ni different different mambo ni tofauti no riu maundu matiage cenjirie to kuro reciria ni guo kuri ithe ici to kuro ni guo no hau kafere asama wo ti ari wo kai ni guo to get a clear picture na tutire uga nduma ke gwete ara mbere in fact mona muini okay te ha hai togwa ikira skiza ikirai no ngigo ni ahena rugano na niwa kuhutia ri ona kamwetha na hu uguo kamwetha kuda soda ala si ara kuheire girathi nuthu ana ya mona to ta ni waga mona ne irari nuthu tuzana kije hauri akumenya uri andu mangikunyita ri ni tuke ha hatirire maodore ni kugwetete hau kafere ate ona school fees ne yakinyaga handu ikaga na maundu maigana ona makaga guthi na mbere uria magiru guthi na mbere ni gucenjetie kana maundu macio no maria fataranika mathi uria magiriire ngai okire ngai ni okire ihinda riake ni riakinyire na agicenjia rugano na agicenjia mugano riakigarura okay ha horo wa school fees okay, I'm not bragging. Okay. But school fees yako iri hago na dollars. Oh wow. Hey. But do you say? Nitakuga ni andu diaspora. Nireka school diaspora ne omanyi tweire mwendo sio. Okay. Iri hago ni fafa itu my spiritual father. Okay. Eta wa Daddy Charles. Ya kuri America. Daddy ni gwendete muno. No rathimo. Okay. Ni anyonire. Na gituitwa ria gukuwa murigo ucio. Okay. Wa kurugamirira school fees yakwa. Kira yo the draft atara ya sukuru. Eh. Ni kiratu. Ni nguo. Ni mafuku. Eh. Ni anasimamia yote. Wow. Ya rathimo muno Daddy. Wow. Ni rathimo muno. Wamwita Charles. Eh. Charles. Ona we amukira ngatho cia mwanya muno kuma kwi Reke School. He hado tutari turanyitana. Joy Janet ri. No kuina araina kigocoi. Kana ni muhonoku. Na ahonokera hato ndo hau ndire ndiraigwa akegwetwo hando kwĩ na okorwo nĩ mũndũ auga nino nĩ kĩgoco to nĩ kĩo kĩrarĩa hihi kana nĩ kĩo kana nĩ ho wekora kana ũraina kĩgoco tondũ wĩ mũrutwo rĩu nĩ ũrona ũngĩina ũngĩcoka mwena wa Joyce wa mama no wĩrwo nĩ mũciari wĩ aca Jeje neti mwere tu muhonoku. Okay. Kuhonoka we. Ahonokera hau. Jeje neti. Ahonokeire radio ini. Okay. Ndiathiete radio ini. Asha. Ona diabetes yako ina. Okay. Dari form 1. Ndabita ngihonoka de class 7. Wivyo ngigwa. Ngihonoka ngiuka gwika KCP. Kigeranio. Tobe tu. Hau ni aingi. Magiandika recommend section ini. Nege ngionoka ngika KCP twari kia ngigwa nuru hari andokire kuonokira ya fiu dari form 1 okay kwari first term okay twathiete mid term
Riu ciana citu citiathiete midterm kwoguo riu ni ndokira guciharĩria ni nyendete muno guthikĩrĩria nyĩmbo rũciinĩ kwoguo ngĩkĩra channel yetagwo Kĩgooco FM Kĩgooco FM kũu nĩkuo ndakorire mũhunjia mũhunjia rĩ arĩkia ĩ akiuga we ũngĩenda kũhonoka cokera ciugo ici rĩu we niĩ ndiarĩrĩndie tondũ rĩu nĩtwerwo tũcokere ngĩgĩcokerwo rĩa kwoguo na hakiri ciakwa citinjĩre atĩrĩrĩ njoe rĩu nĩ wahonoka hakiri ciakwa citianjĩrire ũguo rĩu after ndarĩkia rĩ mũthenya nĩguo ndaciragia na nĩkĩ njĩkire rũcinĩ aya ngĩmenya nĩ honokire rũcinĩ kwoguo rĩu njoe ũrĩa wa tene rĩ tiwo ũyũ njoe nĩ agĩce arabu he kaũndũ mũndũ akoragwo na kwahonoka ũrenda gũthikĩrĩria gospel worship rĩu mũthenya ciandakire nda ũkĩrĩkĩre ndawa ya bible ngeria gũthoma ndianyita onake ndianyita onake rĩu mũthenya ũcio ndatindire ũguo hau nĩho ndahonokeire and tondũ kwarĩ on friday na twacokaga cukuru mandĩ mandĩ ĩyo nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩmbo rũu rwĩtagwo njĩtĩkĩra na ndandĩkĩire hetwo punishment nĩ mwarimũ Miss ĩno is make a class but nĩ negenaga mũno ngĩina tondũ nĩ nyinaga mũno ndĩ kĩrathi nginya mwarimũ agĩbundithia gĩbundithia chemistry ndiranyita onake nĩ ngũaga rwĩmbo-inĩ kwoguo rĩu ndandĩkĩrwo no is make a nĩ kũina agĩkĩnjĩra ndurie maru njoe moko igũrũ rĩu hau ngĩtuga njĩtĩkĩra asa ndiarĩkĩtie notes cia chemistry kwoguo mwarimũ auma niĩ ndurĩtie maru ngĩtiga kwoya moko igũrũ ngĩthiĩ na mbere kwandĩka notes ndurĩtie maru no ndikĩrĩ kĩrĩa ndũrĩ mũremi ndiĩ mũremi no harĩ tarĩkĩtie notes nĩkĩo ndatigire kwoya moko igũrũ ngĩthiĩ na mbere kwandĩka notes nĩ ndirikaga rĩtwa rĩa mũico ndandĩkire sodium kuma hau ngĩambia kwandĩka nĩ ndatũire nyendete o hau raini-inĩ ĩyo nĩ ndatũire na ngĩandĩka rwĩmbo rwothe rũgĩthira na ndimenye akĩrigwo ĩna nĩkĩ ndĩrandĩka kũrora ndandĩka rwĩmbo mwarimũ ũcio nake nĩ aingĩranie atĩa mabuku ma chemistry amone rwĩmbo na ibuku rĩakwa rĩihũire gĩkũyũ tondũ ndambirwo gũtinia karatathi kau ngĩmũhe nginya arĩa ndakinyĩtie amazing no ũgĩkĩhonoka na ngĩhonoka nĩ ũkũtwĩrĩte hau nĩho ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ wahonokire kĩ nĩ atĩa wekaga tene ũtekĩga rĩu tondũ nĩ wakĩhonokire rĩu rĩ ndimenyaga tondũ o janeti ũrĩa nowe ũyũ ndacenjetie no rĩu no njugire no kũrikĩra maũndũ marĩa njenjetie rĩu no ngakũrikĩra maũndũ-inĩ ma ũngai no anga ũguo ũkamũmatha makĩria gũkĩra ũguo wekaga no rĩu niĩ ndoĩ mũndũ ahonoka ndabatiĩ gũthikĩrĩria ici ingĩ ici cia icio tigũcigweta no tiguo kũrĩ nĩ ũthikagĩrĩria mũgithi we Yeah, I do. Nĩ mũini ũrĩkũ wa mũgithi wonaga andĩkaga wega mũno? Samido. Okay. Na Tony Young. Amazing. Nĩ magaithĩka mũno mwĩrori na hau ngagĩkũririkania Samido arĩ haha, Tony Young arĩ haha. Angĩkorwo ndonete episode icio, thiĩ hau ũguo channel-inĩ hau ũguo. Mĩethe handũ hau nĩ ũgũcemania na video icio ciao na wĩrore. No ũmũthĩ twĩna Joy Janet. Njiguaga atĩrĩrĩ na hanagĩa na aini mokĩte hana magatwĩra atĩ aini a gospel matiendanĩte nĩ ma? Twana iguo ona manoka haha ona no tũthake ga clip mũndũ uge nĩ ma? Mũndũ uge we kũringana nawe rĩ tondũ irauma nawe rĩ ũngiuga atĩ? Let me say yes. Kejuge. Not yothe. Okay. Titiaite ni yothe. No gutigia gutiagaga. Mbeo iria si. Unwa. Ndienda uthie mu. Utiaga kiwaru kiuru handu. Na tiga ciro ũguo kũnyitĩte guoko rĩ no uge we nĩ ũrĩcivĩtwo wega ũini-inĩ wa Kĩgooco kũringana na ũrĩa we weciragia
no uge tigare une ne shiruaga korobe ni akunyitireere wega no uge aini yagi ni makunyitete guoko ni makwamukirite wega kana hihe mudonaga ga kaide ture garoka ri eketobe tike na ko ni gokete ni gakoya industry no oru okay utire handu hatagaga bara okay una to gospel ni ginyoyo ni yo yoge ginyoyo yoge utire handu hatagaga bara na utire mudu tari thu eona no one tugitheka nawe na tokoro na hawo na hawo tokoro dauma ha ni one twarekania so utire handu haga bara no ni ni nyitetwo wega atore ndauga utire handu hatagaga bara but ni ni manyamukirire wega okay amazing teda niguo tukinye handu riu ha gucavu na turumenire tumenye waruga atia na waruga ki no ko turuga ne gimana ni ucuru na ni ucuru no tutana kinya hau ri guri atirire hari nyimbo cia ciro ri ni rwimbo ruku wendete muno rwimbo rwa nyimbo igire wendete muno nendete rwimbo rwa moroto na rwimbo rwitagwo ngenaga okay ta hutia kora sicio igire ngirehe irio haha mwena uyu hutia Baru rwa moroto rinagwo kai yo oneni uyu njetagwo Zakayo na ni ndaigwa Jesu woko no kirende ni kiingi muno kimurigicirie na ni ndirenda kumwona ndi mundu mukuhe muno na wandu aya othe ni manjui ati ndi mwitia mbia cia igoti uyu gwika atia na ni ndirenda kumwona ndi guconoka ndi gwitigira gutengera haice muti iguru ndi kwenda kumenya uria ndu mekuga tondu muroto wakwa ni Jesu anyone kaundu ta kau amazing ni magucigua YouTube ni maguthi YouTube ni maguthi YouTube maciirorere ndienda riu tu save no tutana save ri ciuria cigana ona cia muico kia mbere ri na ti iria citu ithatu mwiroreri aca favorite subject yaku thukuru ikoragwo iriku English githungu ugo tungi ambia ni gugitemania haha atwambie tungi gweta twaingira diaspora twambie wahota kunjina ndikwenda ndikwenda gucina ritwa ethina na gikuyu giakwa hari siblings aku ri he kamwe urona gaka ni gakuina onako yes getagwo blessing kamuguruki flani yona kathi ukondwa kone kamuini ga fiu sawa the most amazing part ni ati wewe ho ni ugakanyita guko na ugakonererie farafara uri hana he gibindi ngoragwo nakio kuria Triple P TV mwiroria ngikondoroe na tugithoma news last week to thomaga entertainment na lifestyle news re he news emwe ira catch my attention the fact that airetu tunini mono netura drop out of school due to early pregnancies or not, and all that tamariri ogimerate aria mena aria mara drop aria mara ekora hau na magakinya handu ni matigana na thukuru ni gwikora situation ine yo ni gwariria ngakinya pejari aria mena mekorete ho okay ni mwina are expectant ngakinya bed mwaririe andi mwire ucio ti wo mwico wanyu ni njugaga kaingi I'm a product of a 17 year old girl okay kaire tu kariaga cejeje Janet kari miaka 17 okay yeah kogo wendo ngimenya kiri ukuwete tokwo tokoro kuwete ka dre Janet kana hau ha tokoro kuwete shiro wa GP hau kana ona Samido kana ala si kana nene kiwe niki odire kora ina deha kana ona ala si tokoro ni ukuwete magutha itha
ndeo ndukarute tondu ndungimenya nikirathimu kiigana ati urate korwo mami witu tondu ni ajira ni ageretie muno kunduta no ni nani ndarikicwa kumugira kuma ngikiwa ndirauma korwo ni adutire umuthi gutingire joe janet nanema korwo ni ukuruta mwana ucio thaici rucio gutikagia gaciro wa gp kau wendaga niguo na ndungimenya ni mbewe ri kukuwite kuguo ndukarute wena we takinyite hau ri ndugathie kugia asha ni wega gwikinya na ni wega gwiciragia rucio rwaku ni ni njiraga ma muno akorwo ho ndu ndiriragiria muno muturire-ini wakwa ni gugeka uhiki ni uhiki wa neti okay. Ningenda muno andu ta nyumba na neti. We ni kiki wendaga? No menyeru ni ndingirutwo na neti angikorwo ndina mwana tha ici. Kugo ni kiki wendaga? Geria gukinyira ki urenda. Okay. Yeah. Amazing. Amazing. Na ne wauga wega muno na ndingiongerera. Ndingiongerera. Macokia ki uria ki unogima muno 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 muno. Ihinda ni riakinya. Na ni rio riri. Haha ngoragwo njetereire muno nie. Fio. Ukana thani. Kana dani uko bago sabu shito idwe turakionekana haha ino niwe kora gwe high table high table bago sabu go sabu shito idwe turakionekana the bosses nigu tushoke to serve our other bosses our subscribers na ngi kondo subscribe ite how hare reke shumene ne kindly hit that subscribe button turn on notification na ware kia gwe ko guo na ngi kondo subscribe ite utengere kora kwa joy Janet. Na kuwa usubscribe na urewele ala renye boisio siyo dhe ugukora hauna video siyo dhe ugukora kirete na hau ha comment section hau neho tuedaga muno ugatotigira kaodo ugatuwira reke school na ugatuga kaodo hau ugisafa gare? Heke doaga? Ni, kana we sawa? Uwe mwena nturedo wabio sabu igiri oh. Na ugisafa gare? Nituwa lelio holo your latest project kana riboro rea ula rekele hili mwze nyogi my latest project yes riboro rueta uogu nani wala turireza ni sihana ina sihana ina riboro kwa rueta uogu gatea it's a Thanksgiving song na noro dekile launch noro da launchile okay yeah so riboro uro ngirwa ndika ndacokagiria ngai ngatho tondu rimwe ni twikarire nyumba na mam okay tukiambia kwaria tukiambia kuririkana kuria ngai aturutite and twari na mundu hau riu ni ndageragia kumutariria ngona tataranyita nuri wageria kwira alasi ni ndakomaga thi ngona aga drama kuria ndirenda umake ukaligo gugatea gugate ni ndagitorendera you see kugo ni ndakorete hau so ndaki ni nathi kwigirire ngikora ngina riu ngutariria njuge atia na ndirageria ngaremwo na rikorwo cio cigana gutariria wega waku ugunikire ũtugi waku ukahumba na riri waku murungu ndwite kionereria kirathimo na tha ciaku hau niho ndarutire rwĩmbo rũu koguo ĩyo nĩ testimony ya mũtũrĩre waku harĩa ũkinyĩte amazing mwĩrore rwĩmbo rũu no ũteng'ere harĩ ũguo YouTube channel-inĩ ya Joy Janet teng'era hau atokorwo nĩwe twetereire ũkinyie rwĩmbo rũu 1 million view tondũ nĩwe tondũ nĩwe hakuhĩ ũrũtigĩtio nĩwe tu ũthiĩ wĩrorere na hit that subscribe button na kama kawaida kana ota mũtuko comment hau ndĩrenda kuona reke school na tũmwaki ũguo nĩguo nake Joy akĩigue akenete nĩguo ĩkinyie gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ njetereire mũno ũcabu na no tũkũrĩa cia kĩroho nĩ wona haha riko ritũ rĩtikoragwo rĩhana ũguo nĩ riko rĩa andũ a kĩroho narĩo no yatwĩre mwĩrorori ngima yakwa ĩna mũkũro wow na nĩ yathakara mũno wega tũmere ĩna mũkũro mwĩrorori
njuguaga tenere no menya we okire waira tenere idwi ni twaruagira muno mukoro gwito ndio kai we ni mwekora hau na ciana cianyu mukirwira mukoro no kuria mukoro no gukura thaburi asa ni ndekorire hau na ru cousins na cousins o matina kora hau asa o matina kora o mararo era Vitabix na nuta Na blue band no kwa kawa mbere. Eh no kwa kawa mbere. Ni sawa inaeleweka. Nituke halile. Nidira kuwetete. Turaranithia. Ni uguka. Ni wakinya. Ndakinya. Ni gatho cia mwanya muno. Ke kiuria ramenyaga no nginya ala ciare njuria kiuria giki. No nginya dageke no urenda gu serve gimeyo dikuritie. Ni kiuria kiriku. Tiwe cia ni kuri. Otire tondona kiria ngwitigagira uri andu no ria na ndikwenda gukwenda ndukori akire hautori asa ki ndukori hauna hautori tule hau hatirire hanikire ko asa ki uyu njo ndugiuka no rega ciumene ndugiuka no rega ciumene nikire ko ure onaga eno ni akunjuria Indora no kuria. Eh ta. Na ndirendaga urie. Ta kigwete. Toko na tutikwenda nja tukwenda ukiuria tu. Ni kiriku. Ah the question. If I'm dating. Nah. Na lu utano urie kiuria kiuri. Ah, imagine. Ta tuhea nja. The answer is no. No hene dege gitum todo no weka weka ne kuyuria kiuria kiu todo dage kera no ri adwari kare akure ne anything gwikora we na boyfriend we na girlfriend sande mo makanitha ni muthiaga handu na hau ugu buroti muthiaga handu na hau ugu mukorani ni movie re kum jero ciumite we wagite gwikora hau ni kitondo ni wakiuga you are not dating Is it a choice or kana wetereire ihinda ririku na ni ihinda ririku riega ria gwikora hau Okay first It's a choice No haria gwikoraga handu kona as a basis Wacha kwanza ni keep off Okay Yeah Tuge ni kaundu takau Okay Na ihinda riria ria kwa riega Usiria ni after school Okay Yeah Kumari next year, menyeru next year gakro Out of school. Next year no mo jeve. No mo no ti dage ke no. No ti dage. No ko no mara jeve. Next year no mo. Mabe ma mehelele dage ke no. Waga ko goro ne bati. Matige menye. Okay. Yes. No eke igwera. Next year mune ne mo yori. Ne nyu mune ne next year. To do ada mati da ko kori gwe dero. Oluwa. Tika ni ukero le la. Mara gwe da ko. Ne. To no akimera magwe duna mera ne. Ai, di ngike mae ma mabu mabe. Okay. O magwe the tu. Jenai. When is the right time? Hare muiretu tawe, munini tawe. Mohonoku. Kanono tare mohonoku gwekora ne gira dogo ini. When is the right time? We no atwera you are right time ne wabe urekie thukuru. But ne yo no gane choice yaku. When is the right time? Heo giugiugo hatirele. Nyona dare kia dhukuru ule. Dikuwa ba kuigira dogo ini. Uwedanya beje keona. Ya beje keona. When is the right time? Kuligana na? Oh my God. Kuligana na ni? Wa? Kiuni angani kia ritu hani? No. Okinu omundu ni alimu fango wake. Taniyo na onadekira dugu ni hali anyada uka hikira. So omodo ni alimu fango wake. But to me, if you are above 18, angawe, you have the right. Okay. Yeah, if you are above 18, najoke sukuru. Sawa. Doka, tiyo kwa tikataka kiuria kiuniki nane wagisho kia wega mono. Tudeo haure. Mene ni nidae uri ya wega, lune dugi uri ugu. Nidae. Hau ni mana ne kida ko da kori ne kida ko da kori ka ko gobe uri ya to ne jora gi amwera ni no ke ne jora gi ki uri ke modo de oi ga gera ri ko le re no ne mana ne gwe hera ide to ke hare de re you are still young very young in fact yeah no hi dare ya kinyari the next 30 40 50 years yeah 60, 70. Joy Janet akenda
kuririkana gwari mudu ohana ate mudu ikwaletwa Joy Janet. Mhm. Kenda kuririkana gwate. Okay. Hari kiundu ndekirwo ni ciro thini wakwa. Mhm. Nyendete muno guteithia. Eh. Ari mona ni tuhitanagia na mam tonduru. Mhm. Dikirwo munini ndidamenya njira cia guteithania. Eh. Ara ciri munini ni horagirwo thimu ni mudukerwa. Tuchikira kiritha no ndire na gya kuria ngatuma. Okay. Tuwe umenye he guteithia na he guteithia. Mhm. We kedikari kiriye kiwo kiu. Eh. No, ni nyenda muno gugekora. Mhm. Otoria de beo ya shiro wa GP ukagea beo ya Joy Janet. Okay. Eh ate mudu thaisi ungigwa ta shiro wa GP hakiri sia mudu ungeni cihuraga Joy Janet kana shika hura Shkwalis kana shika sika hura igamba. Rune ngendaga rimwe mudu agweta Joy Janet hakiri sia mudu sika utha Joy Janet kana. Nego. Yeah. Amazing, amazing, amazing. Na hau niho werekeire. Yeah. Diena mbere na kutulutira nyimbo thaka. Tondu ni iturathimaga na ngwiciria ni testimony andu ingi haria comment section ini magututigira. Yeah. Tondu ni ukihurire ri twambe tucame ici kana tucame ici. Ukwenda iriku. Ni vasi iriku uiguaga ikurathimite wega muno na utumagira Bible ya Gikuyu kana ya Githungu. Ni nyendete ya Gikuyu. Okay. Ni huthaira. Ehe. Nita. Okay, guria Bible verse iyo ri. Tokwa bakure cia kiroho niguo turi ci. Na ni ndirikanie mweroeri ati kabuni ya AMG Realtors ni mokete na offer hari mugunda wa kuria Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2 ni kia ya tuheto ithue tareke squad. Handu da mutwari na mukiona ni handu ruthingo rwakagwo. Riu ruthingo ni rurikite. Mukiona ni hekeragwo gate. Riu gate ni rikite. Ni gurekirwo mai. Ni guracibwo mai. Riu mai gwiciria mari in the works. Na nikio beina yoyongererekete. Angiko ni uraiguaga last month ngikwira ni 2.4 na 2.6 installment. Payment the udirage kwira ni 2.6 cash price na 2.8 installment uriwagirwo ni gwika tondu bei ino no irathie ikihai bagani atiriri oya na beno aranirira na AMG Realtors aranirira na Martin na Jesse yake makuhe mutaratara kana ona magoikirie bica ukioneke agike na ukimenye maundu maria mothe mareko kiaini kiu aranirira nao na wamahuria thimu kana wa reach out make sure ni wamera umite guku kwareke ciumenene kana umere wewe reke school member niguo makuhe offer iyo njega. AMG Realtors nayo the number one company when it comes to land and property. Trust AMG to deliver. Kiugo gikaugate. Oh my God. My favorite verse. Uh-huh. Ikoragwo in Jeremiah. Okay. Chapter 33. Uh-huh. Verse 3. Okay. Kiugo gikaugate. Eh. Kiugo gikaugate. Take gaire. Mm-hmm. Take gaire. Uh-huh. Na nie ni ngwitika. Uh-huh. Na ngwire maundu manene. Okay. Na matangitwirika. Eh. Maria we utoi. Okay. That's my favorite verse. Take gaire. Na nie ni ngwitika. Ni ngwitika. Amen. Ni ngukonia maundu manene. Uh-huh. Na matangitwirika. Bire ngiyuga ni ngukonia maundu manene. Na matari moneka. Okay. Maria we utoi. Eh. Yeah. Amen. Kana Maria mahithe muno. Uh-huh. Yeah. Kogo tukaire. Mwathani. Ni ago tuiteka. Ni ago tuiteka. Tuaho na siya kiroho. Hallelujah. Ni tuweke ya terele. Ligu kira dimidhie kana shoki ya gado ni odo wa hiri wishi. Ligu wana siyo toke same. Toke hone isi siya muhiri. Ok. No hiri yoturaho ya hii. Matri odoge. Ehe. Ni mwenetu dhia. Ok. Hoya mahoya. Ona. Uke to hoya ya. Kana kore ya odio kuhoya ya. Feel free. Kwa wano huwere ginyashu. Ginyashu. Na usho kie gado ni maudu mwode. Feel free. Sawa sawa. Mwereli, kige mwede tuhoya. Amuru gumu wegani tuwe nyanyari rini shiaku. Mwere hukweno yo mwode tuwe ushokeri ya gado. Tuki ugani wega ngai wakwa ni urio tumenyere ire watuhe mihu umwe ya moyo mwathani ati kwagirira kana guthinga gwitu baba hindi ni tha cia kwigururia muturire wakwa twenyihia mbere yaku tugigucokeria ngatho hindi ni riri mwathani hena irio mbere itu baba twacokia ngatho nicio aria matari mwathani twahoya utuike wa kumahe na aria menacio uromongerera nigetha mone cia kuheana cio ino twamiga mbere yaku twahoya maundu maria mothe mangikorwo magithie na mbere cio ino matuike maguthie
na njira ciaku baba naona we kugungumo no washini ciaku ngi ni gutweka kiambiriria gito gitagate gito na baba nginya riria turathie kurekereria ngumo no washiro ucokerera baba na ni handu ni hari tora Jesu Kristo ndao na betekia. Amen. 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 Mwirori onawe hau comment section ini no waandike uge amen. Amen. Hii hane hoje tagirira muno. Kiabio sisa. Una wetere ye? Yeah, muno. Kiabio samio tuire. Yes. Kenya mbejigwe kakimaka nikahea. Gime yore? Mm-hmm. Na wageri ya muno. Ndaire handa hota. Ndauga kugeria ni undu wa kindu kimwe. Ke. Tondu mutu niguo utari mwega. Oh, mutu wanyu. Ayo na nyambu ni arokite na arauga mutu ucio ni wamugie muno. Oh. Nikio ni turira mundu wothe wina kambuni ya mutu. No aturehere mutu uria mwega turugage gukwareke ciumenene. Tondu ni wageria muno. Tondu mutu uyo ko ni umo ucio mwega turetia ri. Ngia thakara muno makiria. Ngia makiria. Ha. Onawe no we urume. Reke wambe ũrũme wĩtwĩre nĩ njera biũ mwĩrori onawe no tũrũmanĩre nĩ kanyama to spinach gĩtũngũrũ nyanya maguta mũtu na to spices ũngĩenda gwĩkĩra yes onawe no ũgũre indo icio ũmũthĩ na gwaku mũciĩ ũkĩrĩkia kwĩrorera show ĩno mũrĩanĩre na family yaku no tũtirĩkĩtie bado njoe nĩguo tũhote gũikara thĩ tũrĩ rĩ no nyende ngũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩtũ kĩa mũico tũragia haha nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ waigua igũrũ rĩngĩ Joy Janet gatia gũkenirie ũkĩmenya nĩ ka maheni na ũkiuga rĩrĩa ũkona chance ya kwaria ma yaku nĩ ũkamĩanĩka nĩkĩo ndĩrakũria Joy Janet reke ciume nene nĩ kaũndũ karĩkũ wa kaũndũ waiguire kana wathomire handũ kana gagĩgũkorwo ũkĩrwo tũraiguire Joy nĩwe ũhana ũũ wĩkĩte ũũkĩ no ũkĩmenya macio nĩ maheni ma niĩ nĩ ndĩaria ma yakwa mũthenya ũmwe wa okay okay kaũndũ kau ĩ gatiakĩmenyekire nĩ kaũndũ kana thĩinĩ no oh my god guys say it nika udukare neguo uria waiguire wacemanirie nako amenye tima nika maheni okay uria wacemanirie nako ni mami shiro a GP okay so that mam ni erari kesi ya mwisho turari nayo reke ndikauge hasani ki no mam kesi ya mwisho eri aturari nayo nikurai tuikite nie na mahoya kena maudu draigiria na theini so mam ni ndakwirire ti gukuri no no muthi no gukwira ugo weritwo ugo waigwite tondu we ni unjuwe ti gukware okay yeah tondu ni kaundu kangiarehire bara nene okay atagati gakwa na mam okay yeah kwiciria ciro ni reke squad yes na ni akuiguira ndumiriri iyo onake rita riake ria guka riko-ini riri no riri kinya and andu ni makoretwo makimuriria what guys you don't know that ciro ni subscriber witu na ndamuhurira thimu hindi twarananagiria tondu ni twarananagiria undu wa mbere anjiririe ni ona ngi subscribe ete koguo ni supporter wa kibindi mũno na ni aguka haha na ciume nake very soon na duona sama na tugisema gari tukirekia kibindi ri kana hihi kwe mundu ungieta uma na mugeni ungieta same ungieta mama same ni ungia mwita same go sama tu akihitukagira ugu ona da ona da kwaria ago kogu ge na yo kya same na ini ya kiongo ni oke mam mama mam nera usama ni uke mutwarira kana ni ugoka ugusama ugu na weke o ziko sawa na tira kamera ni tira ka ni kamera sha kamera sha sasa tukirekia ri
Todo idhe tuhana tadu tuareki ya mwere waligurika ni business kitchen. Pressure cooker na mwere wanaha ni electric pressure cooker. Ena ofa kwa kwa business kitchen. Adu bera ikumina tano tafare reno ya ran mako horadhi kuhitu kila na beno. Maugene mara eda pressure cooker eno ni mako heo 20% discount. Kwa ugu tengera wayana beno mahorire na no koro weja na irofi noro uria thirele ni da horare. Death yale yiku ginyirati ya business delivers countrywide. Na abande wenu haha. Idue, haha, tuhana tadu tuareki ya kamera ine eno nyumana director Nelson Manoma enwege nyumana Morris Gikanga. Nie jetako alasimu, kani utuwa mothe auma Joy Janet. Na nishia umanene. Joy, ona abewige edhe. Ntukuli ya kilea. Deda lele, uku ya lumwe. Tio kani munga lori, kana uku kwa lori ku. Na heka dance. Mudansa kana shiro mukedete mukedete muno tokore kiyoguo no rute tokore kiyoguo leo in style. Yes, na gwa subscribe eta kwa Joy Janet tutengere idwo the ko subscribe and rwembo rwero hawo woni mokorona leave a comment na tukakirika no ginya gokoguo goge subscribe goko gwito kwa Rakesh Umenene na heka odo ona director aradirikania tutana rekia Joy. Okay. Director ni aradirikania odo mwetwe kaka haha kana twabetie gwika. Ni kuheana shout out kore our fans ari makoreto mage comment kwa the last post. Andona Josephine Kimani Njoki Ndungu Margaret Kamau Gashoki Pati Rege Julie G Magi Ashley Mukami Josephine Wairimu Faith Mboru Bel Bel Hanshi Catherine Jerry Patrick Njoroge John Mwangi Monica Kimani Edith Kamindo Asante Sana J Wanda Hana Njoroge Esther Nyude Doreen Ingutia Miriam Wanjiro Ann Mbuchi Mary Macharia Anita Luke Nina Anderson Museneneko Museneneko na Kashimenene Virginia Mugure David Masondera adumena letwa Linda Oye Osea, Linda Osea, by the way. Wana tafari ya nene ginya hena adu matari yuko imareka ati hau. Na tureo hau nedo omaga ginya adwari ya new followers akwa hali oguo Facebook page yako wa etago ala. Si, na dunane ya na social media shiaku? Oh. No, mane gireli ya niguo makoromirele mweno shio. Okay. Yes. Mudua the ogeda kuhonyo na Facebook, jitawa Joy Janet Official, YouTube, Instagram, yani kudo wadhe. Or the search Joy Janet Official. Remember to subscribe. Na no wega ndi macokeria ngatho tondu ni turakinyirie andu ngiri magana meri followers. Wow. Facebook ni yakwa in less than 10 months. That's amazing. Amurathime. For now I think we are 236. Okay. Ngaiwa mu ya murathime muno. Amazing. Dina bena kuromira Joy Janet onani page yakwa etago alasi. Ngathoma andu atatu a mwisho hali ya ku follow ni Julie G. Gashoki Pati na Joki Ndungu dhina bere na kurumere na page yo. Na hau niho demo ikageria adu wale. Ndile muhe yaka kalikiju. Na WhatsApp group shito na bae kora kuhadu haha no muwe. Muhito kena yo. Idhwe haha na Joy Janet. Na kore kia. Turale kia. Yes. Tureda te hasa. Tureda tuine. Tukidansa kadansi kakora kuhoi itagi kamenya. Ndile kugeria ku. Kani kare kure. He kadansi mumudansa galo iboro. Rua mugarudi. Okay. Yes. Haya, agithia batiri. Tedege kuru. Ogu. Ogu. Ruka na tawagonya kuru ku. Ogu. Ogu. Nona. O ukahonya. Riwe, ha ni aguthia. Dewa da kirea kuguru. Ona dina ni riri, dina ni haho. Eh. Ha kwa gani fixed ni. No ginya heke. E no ginya hathi. Inatu, neto kugera di. Inatu ni wona dare muore. Edemwe Isaia nyetomiro adekwe Ezekia kamwere ehare yenaya inyuba yake ida rekeria gukwanere kinyu Ezekia yeko emwa
mwathani uririkane kaundu kamwe aneka jehova ukiigua kiriro giake ukimwongere na miaka ingi ikumi na nganoinau nio njetereire niki hau urenda kwika kariku gikegaka we mugaruri rugano ngarurira we musenzio waretwo njenjeriarire we muga ruri riboti cia andu thi ngarurira riboti ino hetwo ni andu tegeraiku kwa Joy Janet on YouTube kai mamu ni warega guka haha gucama irio. This is Sisi Ndoa Tu Komina itwa Alasi ukipenda unaweza niita Mugenge. Hapa ndio mimi kupeleka na rada kama uko single na kuconnect na your potential life partner. Wee. Dae. Kubwa. Kafa. Mungu ni mkubwa. Mtu anakusalimia na mkono kama ni mwanaume. Poa. Yeah. Kapo. Una get kujuana. How long should the man last? Somebody active. Tabi tu bye bye dengine tutavunja mbele. You hurt my feelings. You really hurt me. Yeah, lazima game ikwetu. Ikienda fiti, mnaweza enda date nje ya hii place. I have dated the a guy who is younger than me and I didn't like the experience. So nijikate ama what is your opinion on sex before marriage? Mimi sioni huwa baya by the way. Okay. I like that. Yeah, wetu. Haujani bamba kabisa. I can even kneel down for you. Hapana. Atarudi kushoka. Hapana. Atarudi kushoka. At least ungevaa sexy somehow. Okay, are you here for a quickie or are you here for? Baby yetu ili match straight. So it's like we are meant. Sisi ndo tuko. Sisi ndo tuko Sisi ndo tuko bana. Sisi ndo tuko. Of course. Kwani nani wengine?